Twacokeria o ringi tabarĩra nĩ Nditimurano gũkũ gwa Kameme TV twĩ gũkũ Karatina Catholic Parish Hall tũkĩaria maũndũ makoniĩ Mathira na mũndũ gwĩtwo Rehab maitũ wa kaunti wa Nyĩrĩ na nyitanĩra na ithuĩ ndĩrona ena ndoro ndiye kana auma thoko kana uma kũ. Thengio mũno nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na eroreri aitũ othe. Nĩndacererwo hanini no nyuma gũtungatĩra andũ a Nyĩrĩ, nyuma kũrĩa Nyĩrĩ. John Njagi nĩakũrauncaga CD yake na tondũ nĩ ũmwe wa gũkũ gwitũ kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩkuo tuoima na nĩkurĩte mũno ndacererwo nĩ ũndũ wa kanjamu ga gũkĩambata haha. Otherwise Kameme ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Nyĩrĩ nĩgetha tũhote kwĩra andũ aitũ wĩra ũrĩa tũramarutĩra. Asante sana. Karibu sana. Asante. Tukoragia ũhoro wa thoko na Gachagua nĩakũrĩkĩtie kwaria. Mheshimiwa Watson. Wambugo rĩngĩ thoko ya Karatina nĩyo ya kerĩ thĩinĩ wa kũneneha thĩinĩ wa Afrika thutha wa Kanu ya Nigeria, na tene yarĩ na athũngũ aingĩ mũno na itũĩ glory ĩyo nĩ gũcoka thĩinĩ wa Karatina tondũ tũrakĩirwo thoko ĩmwe nene mũno ya magegania nĩ President witũ Uhuru wa Kenyatta, na thengio Mheshimiwa Rigathi tondũ nĩ arũgamĩte mĩaka 9 nĩ ũroingĩria gĩtĩ-inĩ thoko ĩyo ĩrarĩkia kũrĩka. No kũrĩ hĩndĩ ũngĩheo nyama ĩgũite ĩkũrage. Ta rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thoko ĩyo nĩ atĩ andũ arĩa maheirwo thoko aingĩ matirona ĩkĩmateithia tondũ kuma yahingũrwo nĩ gũkuĩte nginya andũ atumia ta 3 nĩ ũndũ wa heho. Na no njũrie thirikari itũ ya kaunti ya gavana witũ twendete Mũtahi wa Kahiga na tondũ nĩ atũthikagĩrĩria, andũ arĩa me kũrĩa thĩ matarona ũtheri oke o tũrĩa twathire agĩtũ promise nĩ agũka, na tondũ ndarĩ aroka njũĩ arĩ o njĩra nĩ agũka etĩkĩre marutwo kũu basement matwarwo ũtheri-inĩ tondũ twega ũhe mwana kahiũ eyũrage nako na agetha biacara itũ ya Karatina ĩhote kũrutĩka wega. Na thoko ta rĩu ũngĩthiĩ nginya rĩu ahũri a biacara a Karatina no mararuta tondũ kwĩna ũtheri mũingĩ mũno. No waziri wake Kedi ndarahotana na atumia arĩa me kũu, nĩ okĩte maita merĩ kuma twauma kũu magacira makaga kũiguana. Na rĩrĩa kaingĩ aroka ona ndanjĩraga njiguaga uma Karatina na nĩ athire. Nĩ wega amenye mathĩna ma Karatina nĩ ithuĩ tũmoĩ na ndĩ ũmwe wa ateteri andũ a Karatina nĩ njũĩ mũno na no ndĩ mũbrief mũno. Cioro nĩ ciagũithirio bei Bwana Rigathi tũrarĩhia ciringi 5, no harĩ cioro ingĩ cikũrĩa igũrũ ciakirwo irĩ cia gũikarĩra na kĩrĩ kĩndũ kĩa public. Itĩ icio ciabatiĩ cia gũkorwo irĩ cia squat na itirĩ nginya ciahingũrwo nĩgetha rĩrĩa ingĩhingwo ithondekwo ũndũ mũndũ wothe no athiĩ cioro icio tondũ tũrĩonaga ciambĩrĩria gũthio andũ marĩkinyaga hau igũrũ nĩ ũrĩa irĩkorwo na gĩko. Ciambe ithondekwo irinovatwo ithondekwo wega. Number 2, thoko ĩyo tũrĩ ahũri a biacara 1,800. Ũngĩtara andũ arĩa mokaga kũgũra per day tũrakorwo na andũ agũri 10,000 na nĩ tũkwenda nyamũ ciĩtagwo CCTV nĩ ũndũ wa security ya thoko ĩyo nĩgetha tũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tũcoke tũrestore generator tondũ warĩ wĩra witũ wa county government waka generator na tũtirĩ tũrahe ahũri a biacara generator nĩgetha rĩrĩa thitima ingĩũrwo ũtukũ tũkorwo twĩ very safe. Na njuge ahũri a biacara nĩ tũkũrũmĩrĩra ndeto ĩyo, tũkũnyitana na gavana na nĩ ngũmũria tondũ mũrata wakwa tũke rĩngĩ tũthikĩrĩrie andũ a Karatina kĩrĩa marenda na harĩa marenda. Arĩa andũ a Shurio nĩ maraiguirwo makaya mao na maraikũrũkio gũkũ thĩ. Koguo ona atumia aya akũrũ no tũrĩ make sure no tũgakinya Canaan. Thengio. Rehab, twarĩ nawe kũrĩa Nyĩrĩ taũni rita rĩa mbere Nditimurano gũkorwo gũkũ Nyĩrĩ na nĩwaigua mateta ma atumia. Ndiĩ kana nĩ ũkaga gũkũ
kana ukoragwo na kuria Uthaya na kuria Nyeri? Reke njuge ni njukaga guku tondu njagirirwo ni gukorwo ngitungatira Nyeri county yothe, na uhoro wa thoko ya Karatina ni ndiraiguire, especially uhoro ucio wa andu kuigua heo kuria thi. Ona hena gikundi kimwe kira requestire kiranjira ni kia heo handu ha gwaka, marenda kuma thoko kuria rungu makiharia nja, na ndiramera ni ngumacariria mbeca nigetha ndimahe. Uhoro uria thoko ya gairo ni undu wa mbere nyenda gucokia ngatho na njokerie muheshimiwa ngatho muno tondu thoko ni ambite gukwama. Koguo no twambe tucokie ngatho tondu thoko at least ni twahingurire na kuri andu marahota kwenderia kuo. Mathina macio mothe marathii na mbere na maundu macio marathii na mbere na kurizwo haha ni ngu request tondu atongoria othe a Nyeri county turutaga wira turi kindu kimwe, ni tuguikara thi na tumenyane atia tukwariria maundu macio. Uhoro ucio wa atimia ndiramenyete kuri handu CC mararagia na atimia makaremwo ni gukinyanira na gucira me kindu kimwe. Nie mwenyewe ndi maitu wa county ni nguka thi tuikare thi na atimia acio manjire mathina maria menamo na ni maundu mariku mataiguanire nigetha thi njarie na governor tondu governor ni turutithanagia wira nake na ndina maundu macio ni tukuhota gutatua. Undu wa kahua ni undu munene muno thiini wa county ya Nyeri. Mathina ma kahua ni maingi muno. Nie mwene ndarerirwo na mbeca cia kahua, no riu andu aingi arimi aingi ni matiganirie kahua. Ica ikuhi kurari na maandamano ma arimi tondu gwiciria gwi kambuni ya nja iraugite ni kwenda kugura kahua na gwiciria arimi marihwo ciringi 98 pa kilo, no gwiciria kwari na ngucanio uhoro konie uhoro ucio wa kahua. Ona Rigathi atiriri wa Mbugu ni ona ni thomithitio na mbia cia kahua na baba itu mutigaire nacio ni Gacagũ wariria ni ari murimi munene wa kahua, na riria kahua kari mbeca nirio tauni no ya Karatina yakirwo, nirio kura kia mabarando magurire broti magiaka kuria Ndima-ini kuria kundu gugwitwo kia Warigi, na riria kahua kagire mbeca andu aitu ni mathinire na makigieka muno. Uhoro wa ngirigaca ni devolved to a certain extent, no policy iri mwena wa thirikari nene. Yu ni tukoretwo tukiuga atiriri gwatuikire hindi ya Mwai wa Kibaki arimi ni marihirwo mathire mao, no mathire macio matire mathira. President ni arathondekire task force ya kwenda kumenya mathina ma andu a kahua ni mariku. No task force ici ri itithiaga factory kuria murimi ari, tondu ungienda kwanjia na murimi wa kahua umenya mathina make ri ni umukore kuria Gikanda, umukorete Kamu, ta riu kuria gwitu ruguru society itagwo Mathira North ithi ithano ni ciahingirwo, githi gia Kahera-ini, kia Ruiru, ya Kabiro-ini, ya Kiamariga na kia Hiriga ni undu wa mathiri. Task force ya heo wira ni president ri handu ethie kwi murimi wa kahua imenye thina wa murimi wa kahua ni uriku ri, mageka micemanio mikawa ino minene, andu metagwo stakeholders na twashikadao, magoka kuu magekira thambutha na sandwich na tumandathi tungi tuigana uguo ito turukagirwo ku, magatinda kuu makiria tumandathi makiaria ati ndeto cia murimi, magacoka makandika report magatwarira president. Maundu maria maugaga ri timo murimi arenda, tondu murimi wa kahua ri arenda kumenya atiriri, tariu no gutinda ukihe andu bataraitha bei itari njega, no kwendia mendagia bataraitha iyo, tondu ona wekira bataraitha kaume kahua kiro nyingi ri ugucoka utunywo kuria urendia. Turenda atiriri mundu uri urituteithia na nitukwenda kuria president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta, twamuthurire na ngoro emwe, tamu yake thiete guthira, nitukwenda kumuria na gitio atana retire atige atuthondekera kahua, atucokerie kahua gaitu, acokerie muhuko murimi ciringi yake muhuko. Na njira ya gwika uguo ri ni andu aria hete wira metikire guka factory uthikiriria murimi, no tikwaragiria mikawa-ini. Uhoro cio wa mikawa-ini wa Mbugu tiri kundu thiaga, tondu riu ri maikaraga Rami iguru, we ukauma Nairobi ugoka Rami iguru, ndungitikira gutonya utonye Baricho, utonye na hau factory
wikire gambuti uke na ndoro teno maito account woka nayo makwenda guthira iratu ihuritwo rangi makwenda guka na thuti maikare mikawa-ini macoke mauge ati kuri ndeto cia murimi meka atia ndirakwira Wanjiku uria turetaga Wanjiku tugithondeka gatiba ni acenjetio ritwa riu aretwo Wagio ni uria athinikite tondu ithuĩ ona tutirenda twikirwo maundu maingi ithuĩ ona maundu maya magwaka nyumba ona mathibitari ona maiganda kono tucokerio mbei cia kahũa ri maundu macio no twikire ona gutire kindu kiega gikenagia muthuri ta kuruta mbeca uguo muhuko akarihira mutimia akarihira mwana wake cukuru akagia gitio giake gutire mundu wendete kuheo basari ntuheanaga na ni giconoko tene gutiari uhoro cio wa basari andu mari na mbeca cia kahũa thina uria wiho wa Mbugu ni kwaga mundu wa guthikiriria arimi a kahũa president arauga tuteithio no andu aguthikiriria arimi ri nigetha mamenye mathina meho ri meha inyuĩ ta atongoria rĩ agĩkorwo andũ acio no mĩcemanio mareka mĩkawa-inĩ rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mũreka gũtũma ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinyĩre mũnene nĩgetha mũhote gũthikĩrĩrio kwaria ũguo tũraria ithuĩ nĩ twĩrĩte president na nĩ tũgũikara tũkĩmwĩraga na nĩ tũgũikara tũgĩcokagira president witũ nĩ mũndũ mwega mũno nena ngoro njega na nĩenda gũteithia bũrũri ũyũ no niĩ ndingĩconoka ngiuga andũ aingĩ arĩa aheire wĩra nĩ maramũgũithia thĩna ũyũ wothe ũkoretwo indo cia andũ gũcinwo indo cia andũ a biacara kũhurunjwo nĩ andũ arĩa aheire wĩra nĩ ũkũririkana mũthenya ũngĩ kũrĩa andũ mararehete watho wa kũrakaria andũ atĩ iria rĩaku na nĩ rĩaku ũkame ng'ombe yaku ũguo na ng'ombe nĩ yaku atĩ ndũngĩnyua kana wenderie neighbor atĩ wambe ũtware kĩganda rĩkĩrwo bagiti atĩ ũcoke ũthiĩ ũgũre supermarket atĩ makauga thumu ũrĩa tũratũrĩmaga naguo kahũa atĩ ndũngĩrĩma na thumu waku no ũrĩmire na bataraitha ũkona andũ nĩ andũ ta marenda kũgũithia president kana kũmũthũkĩria thirikari yake niĩ ona ndiramenya nĩkĩ kĩũru ta rĩu ũhoro wa kahũa nĩ augire minister ũgwĩtwo Munyarĩ nĩ erirwo ke atũthondekere kahũa oka-rĩ okire na rami agĩthiĩ Green Hills rĩu Green Hills gwĩ kahũa kahandagwo kuo handũ hoke kũrĩ andũ marĩ athikĩrĩria andũ ũhoro ũcio ũraigua wĩ Nairobi wa indo cia andũ aitũ kũrĩa Nyamakĩma kwagithio bei gũtuĩka atĩ ti njega no minister ũcio ũgwĩtwo Munya andũ aya nĩ metĩkire gũteithia Uhuru wa Kenyatta na gũthikĩrĩria Wagio arauga atĩa thĩna wake nĩ ũrĩkũ na gũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ ti ya wa Mbugu ũguo tũcoke kũrĩ aikaria gũkũ nĩguo tũhote kũria ciũria njenga njĩtagwo Waithĩra wa Mathira na gwitũ nĩ gũkũ Mathira na ndĩna ciũria igĩrĩ kĩũria kĩa mbere nĩ kĩu mũhecimiwa acokia na nĩ acokia wega mũno no ndĩmũrie mĩaka ĩrĩho ya Kibaki thirikari nĩ yaheire andũ anini macini incubators cia matumbĩ na twaheagwo na rũni no thaa ici gũkũ tũrĩkithirie rĩ matumbĩ marauma Uganda makendio ciringi 10 niĩ ndigĩta gũcompete na itumbĩ rĩa ciringi 10 nĩkĩ mũreka gũtũgitĩra kĩu kĩngĩ nĩ kwa Mama County kwĩna cases cia femicide atumia kũragwo thĩinĩ wa Kenya na Nyeri County is leading femicide na kwa mũndũ wĩtwo Eric Wamũmbi suicide cases are leading what programs tũrarehe cia kũnina kana kũgita maũndũ maya thank you njĩtagwo Nyambura Gĩcero ndĩ mũikari wa gũkũ Karatina town na kĩũria kĩa mbere ngũria mũhecimiwa ũrĩa sitting thĩinĩ wa itũra rĩaku rĩa kũrĩa rũgũrũ nĩ kũrĩ na ithĩi 4 cihingĩtwo ngenda gũkũria ũhana sitting MP nĩ ikinya rĩrĩkũ woete rĩa gũteithia mũrĩmi mũnini kĩũria gĩa kerĩ ndenda kũria maitũ wa county nĩ tuokerire kĩroko tene na tũgĩgũthura na ithuĩ tũhana atimia twaigua nĩ ũraheana mbeca cia Wesofat na ithuĩ atimia a Karatina town tũtirĩ twaciona na tũtirĩ twaheo na nĩ ithuĩ tuokerire ta thuraku na tũgĩgũthura asante sana arĩa thutha kĩũria gĩakwa gĩgũthiĩ kũrĩ mũhecimiwa Rigathĩ wa Gachagua sector-inĩ ya boda boda nĩkuo ngũgera mũhecimiwa nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno wa kũgitĩra andũ a seneta ũkagitĩra andũ a boda boda na tũgacokia ngatho no harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra andũ a boda boda maroneka othe ta marĩ mĩkora na ũngĩciara twana tũtano bwana mũhecimiwa rĩ kamwe gatuĩke nĩ karĩaga cukari rĩ tuothe tũtuagĩrwo na cira ũmwe bwana mũhecimiwa
Nĩngwenda ũtwĩre sector ukiugo kĩu kĩngĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa boda boda no warĩirie na PS Matiani na mũgĩcira na tũgĩcokia ngatho nĩ ũrĩa mwaiguithanĩirie, no ngakũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio naguo rĩ ũkaũkinyie kũ ndagĩka ya mũico kana ũgatuĩka nĩ project terĩ yarĩ ya Matiani kahinda karĩa ũkahurũka? No heo wĩra ũngĩ ta PS na ũtũtige na thĩna, na no twende mũno ũtũgitĩre na ũtige watindĩka ũndũ ũcio tarĩu ũrĩ sitting ya government ũrĩ MP witũ, nĩguo ũtigĩrĩre ũndũ ũcio nĩ watuĩka watho. Haya, tũgĩthiĩ harĩ mũheshimiwa MCA witũ wa Karatina, barabara cia macinani nĩ tũkwenda ũtũtarĩrie ũrĩa ũcibangĩire na ũrĩa ũkwenda ũgũcithondeka na ũrĩa ũgũcikinyia. Asante. Thank you. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Mathenge wa Karaya. Niĩ ngwarĩria ũhoro wa ngari nini ici cia mũthemba wa Sienta. Mheshimiwa nĩ watũteithirie mũno na twaingatĩtwo nĩ Bwana Matiang'i na nĩ twagũcokeria ngatho hau. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ngari icio nĩ ciĩ gũkũ bũrũri wothe thĩinĩ wa Kenya ĩ, ũretwĩciria atĩa registration nĩ wetha tondũ mĩcuki yagĩkua Sienta itiarĩ kuo, ũgũtũteithia atĩa nĩ wetha ono mbunge nĩ wetha ũpuchi registration icio nĩ wetha ngari icio ciothe ciĩtĩkĩrio gũkua? Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ nĩ waria ũhoro wa barabara ĩno ya Ragati gũthiĩ ũguo kinya Gĩtũndũtĩ, no nĩ tũgũkũria atĩrĩrĩ, harĩ kabara kuma harĩa Itiati gũikũrũka ũguo kinya Mũberethi kuma Gĩtũndũtĩ nakuo kau ũreciria atĩ ũhoro wako? Thank you. Gwĩciria no twambe tũcokie icio. Ndĩrakomerwo nĩ ciũria ciothe. Nĩ ndacigua wega tigeke Nyambura wa Gĩcerũ kĩu ndinaigua wega. It's not very clear kuma harĩa kwaragĩria. No icio ingĩ rĩ, ũhoro wa matumbĩ. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Wambũgũ, mamĩnĩsta maya maitũ rĩ maheirwo wĩra nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ, maũndũ marĩa maratindĩka nĩ maũndũ matangĩhotekeka. Kũratuĩka kwĩna kĩndũ gĩtagwo East African Protocol yugĩte atĩrĩrĩ, andũ a Uganda marehe kĩrĩa makwenda gũkũ, andũ a Tanzania marehe na ithuĩ tũtware. No Tanzania rĩ matiĩtĩkagĩra ithuĩ tũtware indo kuo. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ twĩtĩkĩre kĩrĩa gĩothe gĩkarutwo Uganda kĩrehwo gũkũ, na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũraruta Uganda tũratwara kuo? Tũrauga atĩrĩ mawatho maya mathondekagwo rĩ gatagatĩ ka bũrũri ũyũ na bũrũri ũrĩa na bũrũri ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ magũteithia bũrũri wanyu. No angĩkorwo mawatho macio nĩ makũhinyĩrĩria bũrũri wanyu rĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra. Rĩu rĩ irio cia ngũkũ rĩ Uganda rĩ cirĩ thĩ, tondũ gũkũ rĩ thitima ĩrĩ igũrũ mũno. Rĩu irio cia ngũkũ ciagĩa goro Uganda rĩ kũrĩithia ngũkũ gũgakorwo kwĩ raithi, koguo matumbĩ mao magakorwo marĩ raithi. Either ta thirikari tuge ũhoro ũcio wa kũrehe matumbĩ nĩ twarega, kana tũthondeke policy ya kũgũithia irio cia ngũkũ. One, ciambe ciĩhutĩrio VAT. Irio icio tene itiarĩ VAT ikĩongererwo ikĩhaica. Thitima nayo rĩ ĩrĩa ĩthĩaga irio icio rĩ ĩkagĩa goro, which means cost of production ya irio cia ngũkũ citũ rĩ ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ mũno. Koguo rĩ matumbĩ maitũ magakorwo marĩ igũrũ na marĩa marĩ raithi. Kamũira tũgũithĩtie maitũ rĩ twambe tũregane na watho ũcio, twambe tuge atĩrĩrĩ matumbĩ maitũ twambe tũrĩemo, manyu mwambe mũrĩe kũu. No tũcoke tũcarie njĩra ona ithuĩ ũrĩa mangĩũka thĩ ta macio ma Uganda ma ciringi 8, ona ithuĩ ũrĩa tũngĩthondeka thogora wa irio ũthiĩ thĩ, ona matumbĩ maitũ moke thĩ. Nĩ ndorio kĩũria kĩa boda boda na Sienta. Then tũgũcoka na tũcokie icio ingĩ na tũcoke kũrĩ aikari. Cokia kĩu na ihenya kĩa boda boda. Andũ aya boda boda rĩ na andũ aya Sienta nĩmo tũreta the hustler nation. Mũndũ wa boda boda athiaga magũrũ akahaco akagũra boda boda, agũra boda akandĩkwo boda-inĩ ti kũgũra, aikara thũkũma akagũra yake, agũra yake akaruta wĩra nayo akagũra ĩngĩ na ĩngĩ akandĩka na kĩangerĩ, akĩgũra 4-5 rĩ akona mbeca akagũra Sienta, agathiĩ na Sienta akagũra 2, akauma Sienta agathiĩ box agathiĩ agĩthiaga na mbere. Andũ aya twerire minister gwĩtwo Matiang'i atĩrĩrĩ, andũ aya ti mĩkora, aya nĩ ahũri a biacara, ona okorwo methĩrĩ ndũkamamene. Mawatho ma mĩcukĩ rĩ marĩ
ma 203 riu ni miaka 16 kuma hindi ya maatho macio mekirirwo maatho macio ni mahitukire mahinda tondu ngari ya center ndiari kuo na boda ndiari kuo riu ura turenda gwika ri ni twaririe twanegena muno ni twaikarire thina Matiang'i na inspector general wariho na minister ogwitwo Macharia na tukaiguithania tukiuga andu a boda mongererwo nginya mweri wa gatano na no turenda kuuga mongererwo nginya Dithemba ni tondu riri kurari na riũa inene muno andu aya gutire kindu mathukumite tuogaga maheo kahinda mahote kwigurira license mahote kwigurira insurance nacio ngari cia center kamite itu ya transport ni turathondeka watho wa guciitikiria ikue twerire mundu gwitwo Matiang'i atiriri gutire hindi ungiuga andu matirarumirira watho na andu acio urauga watho-ini matioikaine abo metikire ucoke umathondekere mawatho koguo ri turathondeka watho wa kuga atiriri ngari ya andu 6 ya andu 7 ri itikirio gukua ta ngari iri ingi icoke riu ithondekerwo mawatho ndigakiria andu 7 ndigakuwe andu ta ngunia irumirire mawatho maria marumagirirwo ma barabara koguo kaundu kau ni tureka na watho ucio ni tuguthondeka no kahinda kamuira watho ucio ukite ni ngwenda kumuhakikishira andu a Mathira andu a Nyeri na andu a Kenya as long as turi iti-ini ngari icio gutiri mundu ugacigiria gukua ni iguthie na mbere na gukua nginya tuthondeke watho wa guciitikiria gukua. Aya, reke twambe turikirie Rehab kwena ciuria ciaku undu umwe na Watson na Mheshimiwa Eric. Twambe tucoke mwena wa keri wa studio ni tugucokereria na ndereti undu umwe na ciuria cia aikaria guku ni tabara ya Nditimurano kuma guku Karatina.